nĩ ceceni ya Inooro TV. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikanania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ tondũ Inooro rũcinĩ nĩ yathira rĩu no kamwĩra twambĩrĩrie tabarĩra reke nyambe ngũmenyithie mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ na tũkwambĩrĩria na ũhoro wa atĩ kĩgomano kĩgiĩ gĩa thirikari cia matũũra kĩrambĩrĩrio ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Makueni. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo gũcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri wa bũrũri, hinya ũrĩa magavana marauga ũbatiĩ gũthukĩrwo thirikari cia matũũra na ũgacĩru wa rĩera. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene arĩ mwena ũcio nenda tũnyitanĩre nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe na nguona mũndũ gwĩtwo Kareithi nĩ ũmenyete kũgeithania na gĩikamba tondũ ĩkũu Makueni. Ngeithi nicio cikoragwo cirĩ kĩndũ kĩa mbere wakinya kũndũ na gũkũ meraga mũndũ ũvoo waku na we ũkauga ũvoo wakwa nĩ mũceo mũno. Ngatho mũno kũrĩ tarĩki 24 ũrĩ mũthenya wa kerĩ wa kĩgomano kĩa thirikari cia matũũra kĩrĩa kĩgucĩrĩirie atongoria a ikĩro ngũrani thĩinĩ wa horo ĩno. Haha nũngie ũrĩa mũthenya ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona hau nĩ meharĩria mothe atĩ nĩ makinyanĩru gũkorwo makĩamũkĩra atongoria othe arĩa magũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩu ta harĩa ũguo warora nĩ gĩikaro nĩ harĩa maũndũ mothe magũkorwo magĩcirĩrwo kana nĩ metha icirĩrwo harĩa atongoria matiganĩte magũkorwo magĩikara harĩa, atongoria angĩ makĩrĩ mwena ũngĩ gũkorwo makĩarĩrĩria ndereti ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Na hihi Njoroge waya kwĩyũria nĩkĩ kaunti ya Makueni ĩgĩthurĩtwo gũkorwo ĩrĩ kũndũ kũrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩgũtabanĩrio. No wega gũkũmenyithia atĩ kaunti ya Makueni nĩyo yarĩ kaunti ya mbere thĩinĩ wa kaunti 47 gũkorwo ĩgĩthondeka watho wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kana watho wa gũkorwo ũkĩrora maũndũ megiĩ rĩera gũkũ bũrũri-inĩ o kuma mwaka wa 2014. Na no wega kũmenya atĩ kaunti ĩno thĩinĩ wa budget yao ya o mwaka nĩ ĩkoragwo ĩthukĩire gĩcunjĩ kĩa 1/100 harĩ maũndũ megiĩ rĩera. Na ona nĩ ĩrĩgĩte kũheo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 50 nĩguo gũteithĩrĩria kũhũra njeki maũndũ megiĩ rĩera. Njoroge wa Gĩthĩnji mũthenya wa ira nĩ ũkũririkana nĩ tũrakoretwo tũgĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte kuona andũ arĩa mokĩte na maũndũ matiganĩte ma kuonania ũrĩa rĩera rĩa bũrũri rĩgĩkorwo rĩkĩagĩrio. Na tũrakĩaria ona na ataaramu ona arĩa magĩkaga ũthuthuria wa mĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkũra kũna kũndũ kũna, na tũrona atĩ kaunti ici cikorwo ciũmĩte mũno ta kaunti ya Makueni. Kaingĩ kuona namba kana kuona mĩtĩ mĩingĩ kana kuona mĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkũra gũkũ nĩ mũhĩnga mũnene, na koguo kĩgomano gũgĩkorwo gĩũka kũndũ gũkũ nĩ gũkĩhe kaunti ĩno ona maũndũ maingĩ na mabata marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka makĩria ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩkũgucĩrĩria anyiti itemi matiganĩte arĩa rĩu magũkorwo magĩikara thĩinĩ wa horo ĩno. Nĩ ũkuona kũrĩ na mambĩtie gwĩkinyia ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, o mũndũ agĩkĩrora gaturwa karĩa handũ agũikarĩra. Nĩ ira no ndĩragĩ gũtarĩirie itĩ ici cibangĩtwo kũringana na ũrĩa andũ a ikĩro ngũrani magũkorwo magĩikarĩra bendera ya Kenya ĩrĩ ũthiũ wa horo ĩno ĩrĩ gũkua andũ ngiri 3 na ndereti ĩno yothe ĩkorwo ĩgĩcirwo na wamũira mũthenya ona ũtuĩke maũndũ mothe magũkorwo marĩirwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na gũkorwo gĩcirwo bũrũri wa Kenya gũkorwo ũgĩka atĩa gũthiĩ na mbere. Njoroge no kũmenya no wega gũkũririkania atĩ ona bũrũri wa Kenya ũgĩkũngũĩra gũkorwo rĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa maiyũkĩtie ũhoro ũyũ na njĩra nene. Ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. Ririkana bũrũri wa Kenya ũrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ kana kũhumba bũrũri na mĩtĩ gĩcunjĩ kĩa 10% gũkinyagia mwaka tũkĩte, kuma gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩho kĩa gĩcunjĩ kĩa 7.2 kĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩhumbĩte riri wa bũrũri nĩguo gũcangĩra kana gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũkorwo ĩkĩrehe rĩera rĩega gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na gĩtango kĩa ng'aragu, ũrĩ na gĩtango kĩa riũa ihiũ, arĩmi makarigwo kũmenya makũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩkũ wa ũhandi, ona angĩ makiuga matingĩmenya rĩrĩa marĩhanda tondũ mbura nĩ yagire ona gũkorwo ĩrĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩũka tene na arĩmi magakorwo magĩbanga ũrĩa magũkorwo makĩhanda mĩmera yao. Ataramu a rĩera makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe kana nĩ ndariri imwe cia kuonania atĩ rĩera nĩ rĩthũkangie na to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩndĩ nĩ nginyagia mabũrũri mangĩ marĩa makoretwo magĩcakaya ũhoro wĩgiĩ. Nĩ kĩgomano gĩkorwo gĩkĩrehe itĩrĩria ndereti ya bata tũtu wa Kenya thĩinĩ wa thĩ yothe. Sistemi na mabũrũri mangĩ magũkorwo na thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Ũmũthĩ kĩgomano gĩkĩ gĩtanywo kũhingwo ica rĩtarĩ kũraya kana ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ President Uhuru Kenyatta kũgerera mũtambo wa Skype. Nĩ ũkuona atĩ
ni agukorwo ningi agituma atongoria angi turamenyithio mutongoria wa ugitiri kana CS wa ugitiri Fred Matiang'i ni agukorwo ari wa gikaro hamwe na mutongoria wa ODM Raila Odinga na hihi wona gikaro giki atuika gya gucirwo na maundu mothe magirire na njira ire igwete mwerekera ni gukorwo ukionekana umuthi turatanya gatagati-ini ka atongoria aria magukorwo makiaria thiini wa kuhingura hema kana gukorwo makiruguria kigomano giki ni hamwe na senator wa guku governor wa guku Kibutha Kibwana oro hamwe ninge na minister wa thirikari cia matura ninge ni ndona kuri minister wa kigina onake ukuru yatanya gukorwo onake akiaria thiini wa kigomano giki ni turi na chairman wa kanjo ya magavana ona uri governor wa Embu wa Bora ni gukorwo nake ari thiini wa gikaro giki na acio ni gatagati-ini ka atongoria aria merigirwo gukorwo magikia kayo kao umuthi wa mwira mutaratara ungimakirio tuike wa kwariro thiini wa nduko ya muthenya wa rucio kuria ODM Raila Odinga urari mugeni wa gitio na ningi muthenya wa gatano kuria munini wa President William Ruto erigirwo gukorwo gikinya thiini wa gikaro giki gukorwo akihinga kana gukorwo akihinga kigomano giki kira kiguciririe anyiti itimi matiganite na koguo njonoge no kihinguro no kianjiriria gwaci nyingi atongoria no kuingira maraingira umwe thutha wa uria ungi na hihi ihinda ritakinyite ta ithaa rimwe uguo kana nuthu ithaa hihi kigomano giki ni gukorwo gikianjiriria na tondu tukirio guku maya mothe tukorwo tukimamukira na mutaratara uria wigwete o toria Inoro TV gikaga mahinda kwa mahinda Njoroge Njoki Mwaro kuri West Studio mundu gwetwo Julius Karithi wa munene na tugu ataria net tuko tukimenyithia mwiroreri uria kurathi na mbere guku thiini kana mwena ucio wa Makueni ari kigomano kigi horo wa thirikari cia matura ucio mari mohoro kuma mwena ucio wa Makueni etagwo Julius Karithi wa munene thiini wa tabarira yake muri na nikio kiranjiriria kaira gatari kuraya tuko tukirora maundu megi horo ucio wa kigomano giki kia magavana kana kigomano giki kigi horo wa thirikari cia matura na mwenoroge wa studio mundu gwetwo Delito Waihura mari na timu yake mwena ucio wa studio kana mwenoroge wa studio kana kigomano giki kia kihanika nikia chajirie kuandika na iki kirekaga o thutha wa miaka 10 wehetene kirekagwo o mwaka o riu iki kirekagwo thutha wa miaka no bete kwa mwana wanyi gutatu ni ararua murimu ila ni na urigitani wa utari marihi uria marareherwo thirikari-ini nene kaunti ya Nyeri ugitafanio ni urigitani kuma gikundi gia Flying Doctors manyitanire na kaunti ya Nyeri no ya Inoro TV ya Royal Media Services na M-Pesa Foundation batomoro matiri munene ari no horocio makiria omwaka guku bururi-ini atumia 3,000 ni marwaraga murimu wa fistula na ataramu marauga kuri na uhotekeku wa mwigana uyu gukorwo uri iguru gukira namba ino kuona kuri aingi makiraga na ndwari ino tondu murimu uyu ugwetanagio na giconoko na koguo aingi makaga kwiyumiria mutumia ucio ndangithie kanitha mutumia ucio ndangithie thoko mutumia ucio ndangithie kiama mutumia ucio kuri angi bakao matetwo ni athuri ao mutumia ucio agateo ni andu aitura muti mundu muceragira tondu gwake no ikara ukinunga mathugumo murimu wa fistula unyitaga atumia makigia ciana angi makarwara kumana na mitino na rimwe ukaumana na ukuru ataramu maromeriria arwaru a fistula maumire kurigitwo na andu a nyumba ciao aratana andu aitura makorio mahimbiria arwaru aya na kwaga kumathutukania amu murimu uyu ni urigitanagwo na kuhonwo Rĩrĩa mwana auma njĩra-inĩ ya mwana nĩ ahihinyaga mahĩndĩ marĩa manini makahihinywo njĩra yake ĩgatũrĩka wa kĩoro kuma marĩrutaga mũmene na control no athondekwo mũgima akamwĩka follow up na agakorwo mũndũ mũhonu no atumia aingi ta uyu maikaraga na thina mehithite mutumia uyu uria tugwita Mary Muthoni aikarete na murimu wa fistula kwa ihinda ria miaka 7 kire thutha wa kugia kana thutha wa kugia kana ni ndirakorwo ngithia kahinda kanini no ndiamenyaga ati ni thina wiho no thutha wa guikaikara ni ndaiguire andu makiuga ati gukoragwo ri thina ndiracoka ndaigua kwa Inoro magitangatha ndiroka ngiuga ni nguka kurora kana ni thina ngoragwo naguo kana ti thina ria ndirokire niguo ndireyo ni thina munene na ni uthondekagwo no ndireciragia ati ni uthondekagwo
ndairo ni ndagitari ni uthondekagwo na ndikwe tumite njuke nigetha thondekwo. Akauga niruo atangihota gutariria kuona ona mucie wake ni ukoretwo na thina. Na thina ni affectaga family to for one. Muthuri ngene ya gutenga mutumia wake akona ati ndakwenda guikara na mutumia undu wa keri hiyo kioro giake kiarumira njira ya mathugumo kana ona korwo ni arethugumira ni akoragwo akĩigua ati ndagĩrĩire ona gukorwo agĩthie mbere wa andu koguo akorwo ni arathiaga ringi handu kuruta wira ni ukuona mutumia nyaikara mucii ndakuruta wira ucio akorwo ni arathiaga muingi-ini ndarenda kumira to ndarenda thina wake umenyeke ukona mundu ucio ona kinya psychologically ni affected. No towe tu mutumia uyu ungi uria tugweta Jane Nyaguthie arauga thina wake waumanire na kugia ciana igiri miaka ina mithiru. Akauga aturaga na tauro cia utheru hindi ciothe na ati ni ethemaga andu muno. Nditini ndari atwana twakwa twa mahatha tu kuma ndio ni ngoetwo na thina ucio na no nginya njikare hindi ciothe ndina padi koguo ingia gukorwo nayo ni na ni ruo ruru kabino ira itanyitwo guikara kiumia kimwe yukite kunina guku thirikari ya kaunti ya Nyeri kiuga ni marehariria kuheaga atumia utungata uyu hindi ciothe gutari marihi. Nas county government ya Nyeri ikanyitanira na partners metagwo Flying Doctors Foundation na M-Pesa Foundation na Royal Media Services tukera tumia areme na mathina macio moke guku PGH na eco screening over next few months tondu twakianjiriirie October tugithie Bungoma riu twi Nyeri no rire tiritari turia mbere guka Nyeri ni twokite guku 2019 na tukiona kwina thina within the county ona ko guku gukiri na kiria no tukiuga no muhaka tucoke ringi tugiteithia aria magitigitwo hindi wengi. Ni murimu ukoragwo na thoni na aria makoragwo naguo makanyararwo muno matura-ini no ni murimu ungihonwo no aingi matikoragwo makiyumiria kwamukira urigitani magathie na mbere kurio metikire kwiyumiria kuona ni murimu ungihonwo. Handu-ini ha Inoro TV de county ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Ni wega muno Martin Munene ni undu wa riboti iyo yaku. Gikundi kia arimi a Beniko kuma itura-ini ria Temuyota mwena wa kuri Soi ya Rugongo kaunti ya Naikuru ni kirahe ministry ya urimi guteithiriria kana guteithiririe mihango-ini ya kana ministry no tana bakoro norogano rure Kenya begutore muno ronge wa studio nigetha tuntane na mundu gwitwo Delito Waihura ni undu wa tafarira ya Kimuri na mundu gwitwo Waihura ko ni rajigwa na njira yagiriire gwiciro muthini wi haririe no igwa kwina kigomano kigi uhoro wa devolution kana kigi uhoro wa maundu megi uhoro wa thirikari cia matura na undu ria ndona ngatheti kiuria ni kuyuragia kiuria kana hi ma MCA aria mekuo ni akuhurana na devolution kana ni agutigirira ati devolution ya kinyanira ona kiuria kinene ka mena uhote na gwiciria konya faro ria kurathie na mbere niguo uhoti amwe tondu kwina mutura kwa ne irore ati niguo gwiciria Waihura tutirahota gukuona na njira ria yagirire no reke gutigire kiharo mwena ucio nigetha muthie na mbere na gutindika tafarire no ya Kimuri. Thank you. Sione Njoroge wagiririe Njoroge wagiririe tutinahota gukorwo tukinyitana wega no ni njoi hau kathina kau kanini gakorwo gakirorwo twakiambĩrĩria na kiugo kia mwathani rucini rwa ũmũthĩ Hagai 1:5 gũthiĩ 6 Hagai 1:5 gũthiĩ 6 Kai mutaro na uria murekwo muhandaga nyingi mukagetha tunini muriaga na mutiganagia munyuaga na mutinyotokaga mwehumbaga nguo na gutiri uiguaga urugari aria maheagwo mishara mamekagira mihuko iri na mahoro nikiugo kia mwathani Hagai 1:5 guthii 6 akigua kiugo kia mwathani muthenya umuthi tukirora horo yigie the 7th devolution conference irathie na mbere njoi tukoba wikiria hanini so gukoro tugicokereria kahinda gatari haraya.